Ndakugeithia mwirori wa Steve K Sanchez. Umuthi twina mugeni atari mugeni muno maitho-ini maku. Hindu ingi twari nake na gitumi oke hena ciuria nyingi muno turitio twira no nginya ako show-ini ino. Hindu ingi atutigeire gatagati-ini atwiraga uhoro wa gathundo na niguo umenye gathundo kau ni kariku reke tumukaribisha thiini wa show niguo twendelee thiini wa topic korwo hamwe na ithuĩ na no nyende woe kamweke gaka utuĩke wa gũsubscribe thiini wa channel ĩno itũ niguo twa upload video ĩgagũkinya na njĩra ya haraka na nĩtũgũcokia ngatho. Karibu muno. Thank you muno. Thaici ndeigua nginya ũretwo tata wa ngogoyo. Na rĩtwa rĩerũ ndietwo tata wa ngogoyo. Ndĩrenda gũkũma gwĩta tata wa ngogoyo. Rĩu tata wa ngogoyo rĩ. Last time nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa gathundo na we ũtaramenya gathundo nĩ arũme arĩa makoragwo na kĩga kĩnini. Na he mũtumia ũmwe ndikũmũtanja rĩtwa no nĩaigire atĩrĩrĩ no nyende gũka ndĩmũtarĩrie ũrĩa ũngĩikara na gathundo kau na experience ya gathundo. Niĩ ndĩ nako no kanjiguithagia mbu gakamũiguithia wega. Ũngĩigua kĩona kamũiguithia mbu akamũiguithia wega na no ende agĩkorwo gũkũ. Ũcio ũngĩ rĩ nake rĩ aigĩte atĩrĩrĩ mũthuri wake rĩ nake nĩ wa gathundo na nĩarigagwo nĩ atĩa angĩka nĩguo amũiguithie wega nĩguo we nĩ kũigua aiguaga andũ makiuga nĩ makinyaga. So ũcio ngwĩciria ũyũ ũngĩ nake nĩ kuga nĩ ngatho ngĩigĩte nĩ ngatho nyingĩ ĩra Eunice nĩ ngatho nĩ ũkorwo maũndũ maya mũrarĩrĩria rĩ angĩ no mone maũndũ ma ũrathoni no nĩmo maigaga kĩhiko-inĩ nĩguo almost 98%. Nĩ kũhana ũguo. Rĩu rĩ wauga mũthike harĩ ũmwe wacokia ngatho nĩ kuga nĩ tũrakĩruta wĩra mwega na nĩ twamũkĩra ngatho icio. Ũcio ũngĩ nake akauga atĩ we nĩ aikarĩte na gathundo mĩaka 15 mĩaka 15 na kamugithagia mbu. Haya rĩu rĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa ũyũ wĩiguithagio mbu rĩ na hena ũngĩ ũtaiguithagio kĩ mbu. Ũcio aroria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka tondũ nĩ ũkĩũragwo nĩ ng'aragu. Rĩu rĩ maũndũ nĩ maingĩ ũngĩka ũngĩkorwo wĩna gathundo na tondũ haha hatirĩ ũrathoni rĩ na maũndũ maya tũrarĩrie nĩgetha tũhote gwaka mĩciĩ itũ rĩ njĩra cia gũsatisfy mũtumia kana gũtigĩrĩra mũtumia nĩ aiganĩra rĩ nĩ nyingĩ mũno mũthuri angĩhota kũmenya nĩ irĩkũ kana mangĩkorwo nĩ mararanĩra mũtumia wake. Ũndũ wa mbere rĩ nĩ kũrĩ mũtumia wendete kũhutia ũmboco kanyamũ getagwo clitoris kanyamũ kũu no ũngĩkahutia na kara tu rĩ rĩu ũkahutia na kara ũgĩkaga atĩ ũkĩambatagia ũguo upside down mũtumia rĩu nĩ upside down kana gũka whatever ũrĩa ũngĩgwĩta mũtumia ũngĩmũhutahutia kanyamũ kau ũguo nĩ gacensaga tondũ nĩ harĩ tũmĩkia tũingĩ mũno tũcensa tũkoragwo hau ũguo nĩ mũtumia ũcio nĩ agwĩka atĩa nĩ athiaga nginya akarĩkia na to kũrĩkia ona no aigua akĩrarama kana akiuga mbu nĩ tondũ waigua kĩ aigua wega. Ũndũ wa kerĩ nĩ harĩ athuri moĩ marĩ expert na kuonga atumia mboco yongagwo ĩkarũgama gakarũgama wega biũ na mũtumia ũcio ũngĩmuonga gaboco kau karũgame nginya nĩ aminjaga nĩ ekũminja tũmaĩ tũu tumaga nake ũrĩa aiguaga wega mũno na akaigua arĩ relaxed. Nĩ kũrĩ atumia angĩ mendaga kũhutio nyondo na ũngĩhutia mũtumia ũcio nyondo akorwo nĩyo sensitive part yake rĩ nĩ ũgwĩka atĩa. So mũndũ wĩna gathundo kanini rĩ at the same time no akorwo nĩ arahutia mũtumia wake harĩa ũguo na kĩara na nyondo-inĩ koguo nĩ aronga nyondo na nĩ aramũhutia na kĩ ABC mĩena yothe tondũ ona nyondo rĩ nĩ ĩrĩ tũsensi tũconnectĩte na kĩ na kĩga kĩa mũtumia koguo hĩndĩ ĩrahutia kĩrĩa na clitoris na kara rĩ kaboco na kara rĩ agacoka gũkũ nĩ areka atĩrĩ nĩ aronga nyondo rĩ mũtumia ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo atigĩtie tiga gwĩka atĩa tiga kũrĩkia na warĩkia rĩ na githĩ ndakoragwo aiguĩte wega. Koguo njĩra cia gũtega mbĩa nĩ nyingĩ tondũ kĩara rĩ kĩpĩrĩa gabata no ta ũrĩa ũngĩoya kamũtĩ kau onake kanini tondũ ndĩ kũrĩ tũmĩtĩ tũnini mũno kwarie maĩ
atona ndumenyaga rugamite na gatarugamite ri ni kanyamu kanini ri riu no ngire ukanyitire ati nigetha hutire ha clitoris-ini ri ukukona ni ureka ati ni kugiuragia nginya ki ni kugiuragia nginya mutumia na andu akamugio guo ri ndweke maundu macio ndakwira ndumuge nyodo tokyo mugena gukuona gutuka ni kuri andu maugaga ati kwanga mutumia kiga ni kiria ni uru no riu ni gukuringana na uria witikitie ungikorwo mutumia ni gutuika satisfied na kumuonga ri we fata waku ndikiko gya kirugame kana fata waku ni kuigwa ria ndu marauga ati ni ureka uru fata waku na githiti ona gutakiri ukimenya no ukimenya tigothire kwambiria kwira andu na kuugo ni urauga na hari mundu ungimenya na kihiko kyanyu gigeka atia ikarugama hindi wow gwiciria wewe nitacokeria mutumia ucio kiuria wega muno ucio uroria okay na ni no njuria atiriri utoguo waiga ni kuri athuri maigaga ni uru na hihi ni kuri ugukiuga ihi kanua ni njui ni gakuria igakuruta mitugo iyo na akiri na ukunderu akiga hau hacoka habi atia riu ri undu wa mbere ri aria maugaga kanua ni koru ri mundu ndungithii kuongo mundu uria wakinyirira uronga mundu uria wi waku niguo na kindu kia mbere ni uramenya mundu ni mutheru tondu kindu kiria kingikugiriria kuonga mundu uyu ni giko niguo no ngikorwo mundu ni mutheru na ni mutumia waku ri niki kingituma wae kumwika atia wae kumuonga ungikorwo ni mundu mutheru niki kingituma wae gwika atia wae kumuonga na ndoria kiuria ro rigi ndoria atiriri fata waku ni gusustain kihiko giaku kana fata waku ni guthukia kihiko giaku tondu mutumia ungia kumusatisfy ri athi akore kamwana karendia makara na haria uguo ri mathie nako maiguthani na hau uguo ri akaguthe thimbu kaigwe wega ri mutumia ucio ndungimuona ringi arikoragwo ku no ndari ku ndakwira arikoragwo ku no wenda make matire ku na ni egugutiga athi na kau karendia makara no namuria kiuria kwira uu ni we ndekirie atia uu ni we ndirenda